Ndakugeithia muthikiriria ritwa riakwa njitagwo David Mbugua na muthenya wa umuthi ni tuguthie na mbere na Bible study ya Gikuyu. Umuthi tugukorwo tukiruta uhoro wi thiini wa kuguririo 10 na 11 wa kabuku kanini kahingure na aira eri. Ndirakunyita ugeni tunyitanire hamwe reka ituhoe. Twagucokeria ngatho Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Tugicoka guthoma uhoro wa kabuku kanini kahingure na aira eri, turahoya tuteithie tutaukirwo tondu turahoya uguo thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witũ. Amen. Maundu maya turaria uhoro wamo muthenya wa umuthi mandikitwo thiini wa ibuku ria kuguririo 10 na 11. Rekei tuthie na mbere. Kabuku kanini kahingure. Guthoma kuguririo 10 muhari wa mbere na wa keri. Gicoka ngiona muraika ũngĩ wĩ hinya agĩikũrũka akiuma igũrũ ehumbĩte itu, naguo ũthiũ wake watariĩ ta riũa, guoko arĩ na kabuku kanini kahingũre. Ũhoro wa kabuku kanini kahingũre wĩkĩrĩtwo gatagatĩ ga coro wa 6 na coro wa 7. Muraika ũyũ ararũgamia coro wa 7 ndũkahuhwo kinya ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩ kabuku-inĩ gaka ĩheanwo. Muraika ũyũ no. Muraika ũyũ nĩ Jesu Kristo, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩetagwo muraika wa Jehova. Ũhoro ũcio tũthomaga thĩinĩ wa Thama 3 muhari wa 2 nginya wa 4. Nake muraika wa Jehova akĩmumĩrĩra arĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rwa mwaki rwoimaga kĩhinga-inĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 1 muhari wa 16 nĩ haragia wega atĩ hararia ũhoro wa Jesu Kristo, na hakoiga naguo ũthiũ wake watariĩ ta riũa rĩrĩa rĩarĩte o kwara. Ona hĩndĩ ĩrĩa Petro na Johana monire Jesu Kristo mena Musa na Elija, mamuonire ahana ũguo. Mathayo 17 muhari wa 2, na ũthiũ wake ũkĩara ta riũa. Kabuku kanini kahingũre nĩ ũrathi wa Danieli, na kũhingũrwo nĩ gũtũma ndũmĩrĩri gũtaũka. Ũngĩririkania ũhoro wĩ thĩinĩ wa Danieli 12 muhari wa 4 na muhari wa 9, no we Danieli rĩ, ndeto iria nyandĩke ibuku-inĩ ũcihingĩre ho na ũcicinĩrĩre mũhũri o nginya hĩndĩ ĩrĩa ithirĩro rĩgakinya. Koguo ũhoro ũrĩa kana ibuku rĩrĩa rĩarĩ rĩhinge nĩ ũrathi ũrĩa wonetio Danieli. Na noguo muhari wa 9 ũroiga, nake agĩkiuga atĩrĩ, wega waku no wĩthiĩre we Danieli, amu ndeto icio nĩ hingĩre na igacinĩrĩrwo mũhũri nĩgetha cikare o nginya hĩndĩ ĩrĩa ithirĩro rĩgakinya. Rĩu haha nĩ tũrona atĩ no karumbeta ka mũico karĩa gagũcoka kwa Jesu gatigarĩtie kũhuhwo, na nĩrĩo Jesu ararũgama akahingũra kabuku gaka kanini. Koguo ũhoro ũrĩa wĩ ibuku-inĩ rĩa Danieli ũkahingũrĩrwo andũ othe. Andũ aingĩ nĩ meciragia atĩ ibuku rĩa Danieli nĩ rĩhinge, no nĩ rĩatigĩrĩ na atĩ rĩtiagĩrĩire nĩ gũthomwo. Ihinda rĩa kũhingũra ibuku rĩa Danieli nĩ rĩakinyire, na rĩakinyire rĩrĩa thikũ iria ciarathĩtwo 1260 na nĩ thikũ cia ũrathi. Koguo nĩ mĩaka 1260 rĩrĩa ciahingire, no ibuku rĩa Danieli no kũhingũrwo rĩahingũrirwo. Na warĩa mathomire ibuku rĩa Danieli rĩahingũrwo, he maũndũ mamenyire. Makĩmenya atĩ harĩ ũrathi wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na wathiraga wa thikũ 2300 makĩona hĩndĩ ĩrĩa ũkahinga. Njoke ngũririkanie atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere atĩ thĩinĩ wa ũrathi mũthenya ũmwe nĩ ũndũ ũmwe na mwaka ũmwe, na cabi ya kũhingũra ũhoro ũcio nĩ thĩinĩ wa Ndari 14 muhari wa 34 na Ezekieli 4 muhari wa 5 na wa 6. Nĩ tũthomaga maingĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na ibuku rĩa kũguũrĩrio ũhoro wa thikũ 1260.
tugacoka tugathoma uhoro wa mahinda 3.5, tugacoka tugathoma uhoro wa mieri 42. Kahinda kau gothe ni kahinda kamwe na gatauritwo gokaga miaka 3.5, mahinda 3.5 na gagoka miaka 1,260. na ungithoma thiini wa ibuku ria Danieli 7 muhari wa 25 ni haragio guo hakoiga nginya ihinda rimwe ria mbere thire na mahinda meri ona nuthu ya ihinda. Kethome ninge ni akaria ndata cia gucambia uria wi iguru muno na hinyaria aria mateaine na uria wi iguru muno nginya ihinda rimwe ria mbere thire na mahinda meri ona nuthu ya ihinda. Danieli 12 muhari wa 7 hakoiga maundu macio meguikara o nginya ihinda rimwe ria mbere thire na mahinda meri ona nuthu ya ihinda. Wacoka woka thiini wa ibuku ria kuguuririo 11 muhari wa 3, na nie ningetikira aira aria akwa eri marathage ohoro matuko 1,260 mehumbite makunia. Wathoma kuguuririo 12 muhari wa 6 hakoiga nake mundu wanja akiura agithie weru-ini kundu athondekeirwo handu ni Ngai ati onjoragirwo kuo matuko 1,260. na noguo kuguuririo 12 muhari wa 14 yugite nake mundu wanja akiheo mathagu meri ma nderi ria nene niguo ombuke athie weru-ini akinye handu hake haria egutura onjoragwo ihinda igima na mahinda meri na nuthu ya ihinda atekuonwo ni nyamu ya thiyo. Nayo kuguuririo 13 muhari wa 5 hakario uhoro wa thiku icio, nayo ikiheo kanua karagia maundu ma mwigerero ona irumi cia kuruma Ngai, na ikiheo rutha yathanage mieri 22 mieri 42 na ikiheo rutha yathanage mieri 42. Uguo matuko maya mothe ni ihinda rimwe na ni ihinda riria Pope kana Papa ahetwo ria guthamaka, na ni kuma mwaka wa 538 nginya mwaka wa 1798. Ihinda riri riambiriirie mwaka wa 538, na 538 ni kigwekikire andu aria maturaga magiragiriria Pope kugia na hinya niguo mahotirwo, na Pope agiikarira giti ekinyeire mwaka wa 538. Komanda wetagwo Flavius Belisarius atongoretie uthamaki wa Byzantine Empire uria wathagwo ni emperor wetagwo Justinian I, agitoria andu metagwo Ostrogoths mwaka wa 538, na Pope agiikaririo giti ni Emperor Justinian I. Miaka iyo yacokire guthirari thutha wa Pope gutura athanite kana thutha wa papacy gutura ina hinya. Miaka iyo Ngai amahete 1,260 yathirire hindi ria Pope atunyirwo hinya kana hindi ria papacy yaninirwo hinya. Na undu ucio wekikire mwaka wa 1798 niguo 1798, hindi ria general wa kuria France wetagwo Napoleon Bonaparte atumire general ungi wetagwo Bathia athie itura ria Roma akore Pope Pius VI amutunye wathani na amuikie njera. Undu ucio niguo watumire wonanirie miaka 1,260 ni yathira hindi ria Pope ahetwo hinya wa gwathanaga. Na hindi ria miaka iyo yathirire noguo kabuku kahingũrirwo kau kanini nigetha andu mambiririe gutaukirwo ibuku ria Danieli. Tucoke na thutha history-ini tuone Pope uyu ri ni uriku uyu wari wa muico nginya hindi iria uyu wahingithirie miaka 1,260. Twiria wega wone history no gweroiga ati Pope Pius VI na ritwa ria guciarwo etagwo Gianangelo Blasi
Ari Pope kuma mwaka wa 1775 ginya mwaka wa 1799. No kwa kinya mwaka wa 1798 February ni atunyirwo giti na akinyitwo na agithamio na bururi ucio athamakaga ukigarurwo ritwa ugitwo Roman Republic. Pope uyu, Pope Pius VI, akwiriire ithamirio mwaka wa 1799 atari na hinya emutunye hinya. Ugithoma thiini wa Danieli 7 muheri wa 25 noguo urathi wa woigite. Ningi ni akaria ndeto cia gucambia uria wi iguru muno na hinyaria aria mateaine na uria wi iguru muno o nginya ihinda rimwe ria mbere thire na mahinda meri ona nuthu ya ihinda. Na ciugo icio no cio icokeretwo thiini wa kuguririo 13 muhari wa 5 nayo ikiheo kanua karagia maundu ma mwigerero na irumi cia kuruma Ngai na ikiheo rutha yathanage mieri 42 uguo ihinda ria papacy rigithira. Na haha ri ningwenda gutariria wega muno makiria ati tutiraria uhoro wa Pope, turaria uhoro wa hinya uria Pope athanaga naguo na hinya ucio niguo witagwo papacy. Niturikitie kuona uria Western Roman Empire yaherithirio ni Ngai ni undu wa kuhoya mihianano, na tukarikia tukona uria Eastern Roman Empire niyo yetagwo Byzantine Empire yaherithirio ni undu wa kuhoya mihianano. Ni ukuririkana Eastern Roman Empire matumeirwo ithiramu nigetha moke mamaherithie. O undu umwe France thutha wa gukana Ngai ni yaherithirio. France onayo ni yaherithirio, na handu haha turathoma hararia uhoro wa bururi wa France. Kuguririo 11 kwambiriria 7 nginya 10. Na riria magakorwo marikitie kuheana uira wao, nyamu iria ya kwambata yumite irima riria ritari gituri ni kamonia bara na imahote imorage. Nacio ciimba ciao igaikara hau king'aratua-ini kiria kiri itura riria inene riria ritagwo na kiroho ati Sodomu na rigetwo Misiri, na nokuo mwathani wao ambeirwo muti iguru. Na kirindi kiumite iruka-ini ciothe na mihiriga-ini yothe na miario-ini yothe na nduriri-ini ciothe gikeroragira ciimba icio ciao mithenya 3.5 nigikagiragiriria ciimba ciao cigwo mbirira-ini. Na undu uria aturi na andu aria aturi guku thi nikuma roheria makamaroheria na magie na gikeno na metanage matega ni undu arathi acio eri ni manyariraga andu a guku thi. Handu hau niho hararia uhoro wa kuherithio kwa France, na nigutariria tugithie na mbere abomenye ati nyamu ni kuga bururi na ni kuga andu. Irima riria ritari gituri ni uthamaki wa shaitani, na no undu umwe na kuga hinya wake. Aira eri ni kiugo kia Ngai. Ni kamonia bara imahote imorage. Nacio ciimba ciao igaikara hau king'aratua-ini kiria kiri itura riria inene. Haha ni haria kuhoya Ngai kwagiririo na Biblia ikigirio na igicinwo, watho wa Ngai ukiagithio kiene, uhiki kibatithio na giathi ikigirio. Misiri niku? Haha hararia uhoro wa Misiri ni aria moigaga gutiri Ngai. Ugithoma thiini wa kuguririo 11 muhari wa 8 niho haroiga itura riria ritagwo na kiroho atiri Sodomu na rigetwo Misiri. Itura riu ritagwo na kiroho Sodomu na rigetwo Misiri harario uhoro wa France. Ugithoma thiini wa Thama 5 muhari wa 2 haroiga ati nake Firauni akiuria atiri nake Jehova no ucio ngwirwo ati njigwe mugambo wake ndeke Aisiraeli mathie. Jehova ucio ndimui nie. Ucio ni Firau.
ucio ni Farao woigire ciugo icio, na nikio France ni undu wa gucokera ciugo icio iragerekanio na kiroho igetwo Misiri, igacoka igetwo Sodom. France igacoka igetwo Sodom. Sodom nayo niki? Sodom ni kuga wiathi wa waganu. Ugithoma thiini wa kiambiriria 13 muhari wa 3, na riri andu a kuu Sodom mari oru na magakiririria muno kwaganira Jehova. Uguo riria andu magana, riria andu magia na waganu metagwo Sodom, kana itura riao, bururi wao ugetwo Sodom, na nikio France haha iretwo Sodom. Kiambiriria 18:20. Ningi Jehova akiuga atiri, mukayo uria ukaithanitio ni Sodom na Gomora ni munene, na uhitia wakuo ukarituha muno. Na njira nguhi turoiga ati France ni weretwo haha Sodom negetwo Misiri ni undu wa maundu maria yekire, na Ngai ni aherithirie France ni undu wa kurega Ngai na gukana kiugo giake. Ketuthie na mbere. Maundu mamwe maria France yekire, ndiye kana ni andu aingi moyo guo, ni ati France he hindi yoragithirie a Kristo ake Protestant. Makiuragwo a Kristo aingi muno, na shaitani ahuthirire a Kristo a Catholic magiukirira a Kristo a Protestant ni bururi wa France. Taraketua ni uhoro ucio. Na kiu nikio kimwe kiari gitumi kiria giatumire Ngai aherithie bururi wa France. Kugwererio 11 muhari wa 8. Na nokuo mwathani wao abeirwo muti iguru. Kwa bori riria mwathani kuu nokuo mwathani wao abeirwo muti iguru. Ugiririkana hindi iria Paulo oimireirwo ni Jesu, hindi wetagwo Saulu, oririo Saulu unyariraga niki? Akiuria niwe umwathani. Nitui wega ati hindi iria Saulu anyariraga a Kristo ni Jesu ni Jesu anyariraga. O undu umwe hindi iria France yoragire kana yoragithirie a Protestants ni Jesu yoragithirie. Nikio haroiga na nokuo mwathani wao abeirwo muti iguru, nokuo Jesu orageirwo, tondu Jesu oragirwo thiini wa a Protestant acio a France. Kai gwathiete atia? History itwiraga atia? Itwiraga ati kwari mwaka wa 1572. Kwi mwaka ucio wa 1572 muthamaki uria wathanaga, kana ti muthamaki, Pope uria wathanaga hindi iyo etagwo Pope Gregory. Etagwo Pope Gregory the 13th. Pope Gregory wa 13. Pope Gregory uyu arutire besha agithie akihe gurubu yetagwo Catholic League, akimahe besha, akimera mathie morage andu metagwo Huguenots. Huguenots mari a Protestants metikitie witikio wa Calvinist na metikitie witikio wa Reformed. Pope Gregory the 13th akiruta besha akinegera andu aya kana guruvu ino yeitaga Catholic League, akimera mathie morage Protestants. Kwaguo mathire ni kou bururi wa France itura ria Paris, magithie makiandika a Protestants othe maritwa nio aya metagwo na history Huguenots. Magicoka gwakinya August 24 mwaka wa 1572, andu a Catholic manungite o thakame makiambiriria kuraga Huguenots mambiriirie itura ria Paris. Andu muigana wa 3,000 a Protestant makiuragwo itura ria Paris, na France yothe gukiuragwo andu 70,000. Muthenya ucio utoire witagwo the Massacre of St. Bartholomew's Day. Ati muito wa muthenya wa mutheru Bartholomeo uria a Protestants thiini wa France moragirwo. Koguo ri Kristo akiambwo thiini wa etikia ake neo
Protestants acio metagwo Huguenots kũu bũrũri wa France. Na ũndũ ũyũ nĩ wakenirie andũ aingĩ mũno arĩa matendete Ngai na andũ arĩa matendete ũhoro wa ma. Nĩ tondũ Pope Gregory, na ti ũru wake ndĩraria ũrĩa ekire, tondũ nĩ Pope warĩ mwega, nĩ tondũ nĩwe watũheire kalenda ĩrĩa tũhũthagĩra mũthenya wa ũmũthĩ ĩtagwo Gregorian calendar. No Pope ũyũ nĩ ahũthĩrire hinya wa papacy ũrĩa ahetwo na akĩũragithia Protestants aya metagwo Huguenots. Na nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo nĩ aheirwo ngerenwa kana nĩ aheirwo mindira ya kũririkana ũndũ ũcio eka mũnene mũno. Koguo akĩheo mindira nĩyo ĩtagwo medal, na nĩyo ĩyo ngwĩkĩrĩire hau mbica-inĩ yaheirwo Pope Gregory nĩ ũndũ wa kũragithia a Protestants thĩinĩ wa bũrũri wa France. Kugarurwo gwa thirikari ya France. The French Revolution. Rĩu iherithia nĩ rĩambĩrĩria. No, France matirĩkĩtie gwĩka maũndũ marĩa mamwe maherithirio nĩ ũndũ wamo. Kende mwĩre ũhoro wa France. Mbere ya thirikari ya France kugarurwo mwaka wa 1789 nginya 1799, na ũndũ ũyũ wĩ history-inĩ wĩtagwo the French Revolution. Mbere ya thirikari kugarurwo, France yathagwo nĩ mũthamaki. France yathagwo nĩ mũthamaki ũrĩa warĩ igũrũ rĩa andũ othe, warĩ hinya igũrũ rĩa andũ othe, na 60% kana andũ 6 he 10, no 60% ya mĩgũnda, 60% ya mĩgũnda yothe yarĩ ya itonga kana itanga kana kanitha wa Catholic. Koguo kũu France mĩgũnda yothe, 60% ya mĩgũnda yothe yarĩ ya kanitha wa Catholic, itonga kana itanga. Ona akorwo raia marĩ aingĩ mũno, na raia hĩndĩ ĩyo raia ya France metagwo commoners, andũ arĩa matarĩ ahe gĩtĩo nĩ mũndũ kana raia, marĩ 96%, marĩ gĩcigo kĩa 96 he 100 ya andũ othe, na matiarĩ na hinya wa gĩsiasa, na matiandĩkagwo mawĩra ma thirikari mandĩkagwo itanga kana makandĩkwo clergy nĩ abea. Koguo mawĩra mandĩkagwo abea kana makandĩkwo itanga kana mawĩra ma thirikari, kana nĩ mawĩra ma thirikari kana nĩ thigari kana nĩ mawĩra ma kanitha. Andũ a France magayanĩtio maita matatũ. Arĩa marĩ harĩa gacũmbĩrĩ mahetwo gĩtĩo mũno metagwo clergy nĩ wabea. Hagacoka nĩ harĩ arĩa marĩ rungu rwao hanini metagwo nobles, nĩo ndĩreta itanga. Na nĩ gũgacoka gũkagĩa raia ĩno ĩngĩ nĩo metagwo commoners, acio matirĩ gĩtĩo mahetwo. Na abea na itanga matiarĩhagio igoti. Agacoka igũrũ rĩa ũguo wothe, abea nĩ matocaga andũ igoti rĩetagwo gĩcunjĩ gĩa 10. Ũguo andũ a France mahinda-inĩ maya makoragwo marĩ andũ arakaru na andũ mataiganĩrĩte. Na nĩ ũndũ wa kũrakara kwa andũ aya a France, nĩ mambĩrĩirie kũrehe ngũĩ, na makĩgarũra thirikari ĩyo yathamakagwo nĩ mũthamaki na makĩambĩrĩria gwathana wene. Ningĩ magĩtunyana mĩgũnda ya kanitha wa Catholic. Ngũĩ ĩyo nĩyo ĩtagwo the French Revolution, na yaninire mĩaka 10 kuma mwaka wa 1789 nginya mwaka wa 1799. Ngũĩ ĩyo yambĩrĩirie Julai 14 mwaka wa 1789 rĩrĩa raia yatuire njera nene ya France ĩrĩa yetagwo Bastille. Kende mũtarĩrie makĩria ũhoro wa the French Revolution, ũrĩa French Revolution ĩratonyana na maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ atĩa mekire nĩgetha makinyĩrĩre kũrakaria Ngai ũũ atĩ makĩherithio. Hĩndĩ ĩyo ya French Revolution,
mundu ria wagaru thutha wa muthamaki gutunywo hinya, mundu ria wambiriirie gwathana etagwo Pierre Chaumette, niwe wari president wa thirikari njeru, niyo yetagwo Paris Commune. Agitua kunina ukristo. Thikiriria wega, mundu uyu woire thirikari hindi ino ya French Revolution, agitua na ngoro yake ati nie kunina ukristo. Kwi Novemba 10 mwaka wa 1793, thirikari yake niyo National Assembly ya Paris Commune ni marutire watho wa kunina dini na kunina Biblia. Kwarehirwo uhoi wa dini yetagwo Reason and Liberty, na mundu wanja agitugirio wetagwo na agitwo Goddess of Reason. Makiuga riu megucoka kuhoya Goddess of Reason hana mundu wanja na agituo niyo ngai yao. Uguo France makirega ngai. Turaria kwambiriria mwaka wa 1793. Nigwacokire gugikwo igongona inene thiini wa kanitha uria wari munene thiini wa itura riu wetagwo no muthi uria ho wetagwo Notre Dame. Biblia igicinwo, ubatithio na giathi ikihingwo, gukirehwo kiumia gia thikũ 10. Makiona kiumia gia thikũ 7 kiria kirario horo wa muthenya wa thabatũ gikieherio gukirehwo kiumia gia thikũ 10. Thoma wega ni ukuigua ni kuri kindu gitagwo the French Revolutionary Calendar, yambiriirie October 24, 1793. Naguo muthenya wa 10 ugituika ni wa kunyururagia ngai na kwagana. Nyita wega hau. Kiumia gigituika kiumia ni gia thikũ 10 na muthenya wa 10 ni muthenya wa kunyururia ngai na kwagana. Uhoro wa gukana ngai waninire miaka 3.5 ginya June 17, 1797, riria gwathondekirwo kiama getagwo 500 kiria kiagarurire mawatho macio mari ma gukararia ngai. Kwahorerire France gwacokire kuhorera wega biu mwaka wa 1804 hindi ria Napoleon Bonaparte atangathire na kiuga ni atuika emperor wa France. Turingithanie na Biblia uria yoigite kuguuririo 19 kuguuririo 11 muhari kuguuririo 11 muhari wa kenda na kirindi kiumite iruka-ini ciothe na mihiriga-ini yothe na miario-ini yothe na nduriri-ini ciothe gikeroragira ciimba icio ciao mithenya 3.5 na nigikaragia na nigikagiria ciimba ciao cigwo mbirira-ini. Handu hau hararia hakoiga atia? Haroiga ati andu a France ni gukenera makeneririe hindi iria kiugo kia ngai kiahatiriirio na gikininwo na gigicinwo, magikenerera uhoro ucio na waninire thikũ 3.5 ciorathi, uguo ni miaka 3.5 ginya hindi yo ndamwira ati kiama getagwo kana group kiama getagwo 500 kana committee yetagwo 500 yacokire kugarurania mawatho mau. Kuguuririo 11 muhari wa 11 ginya 13 ni haratwira ati na mithenya iyo 3.5 yathira, miheho ya muoyo ikimatonya yumite kwi ngai, magikirugamia na maguru mao. Uguo thutha wa France kuhatiriria kiugo kia ngai miaka 3.5, ngai niekirire kiugo kiu giake hinya na gitiakuire, no agikiarahura agigikira mihehu ya muoyo, agigikira mihehu yumite kwi ngai, na niguo miaka 3 yathira kiugo kia ngai riu ningi gigicokererwo wega. Rakaidi mutaririe uhoro wa ngai ino andu a France mathurire na makimeta the Goddess of Reason. Ni mamekeire maandamano Novemba 10 mwaka wa 1793, thirikari ikihurira ndebe gukana ngai. Ibuku ria kuguuririo riandikitwo thiini wa kuguuririo 11 muhari wa 10 ni kumaruhiria makamaruhiria na magie na gikeno ona mateganire matega. Kuguuririo 11 muhari wa kenda kirindi gikeroragira
ciimba icio ciao mĩthenya 3.5 na nĩgĩkagiragia ciimba ciao cigwo mbĩrĩra-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ wa France wahatĩrĩirie maandĩko ma Ngai, ũkĩmagiria na andũ makĩkana Ngai, makĩambĩrĩria kũhoya Ngai ĩno metaga Goddess of Reason. Ũndũ ũcio wathire na mbere torĩa maandĩko maroiga mĩthenya 3.5 na mĩthenya 3.5 thĩinĩ wa ũrathi nĩ mĩaka 3.5. Yambĩrĩirie Novemba 10, 1793 nginya Juni 17, 1797. Neyo nĩ mĩaka 3.5 o ta ũrĩa kwarathĩtwo. France nĩ mahĩtũkĩire ihinda iritũ nĩ ũndũ wa kũregana na Ngai. Andũ matanyihĩire 40,000 nĩo moragirwo. Angĩ makĩria ma 300,000 magĩikio njera gatagatĩ-inĩ ga September 1793 na July 1794. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩũĩo Reign of Terror kana mahinda ma kũmakania. Andũ aingĩ nĩ maitirwo thakame na mũito na arĩa angĩ makĩng'eo. Amwe a arĩa mang'eirwo na nĩ Ngai akĩherithia bũrũri wa France nĩ ũndũ wa kũhoya mĩhianano. Amwe a arĩa moragirwo nĩ mũthamaki wa France wetagwo King Louis XVI. Ũcio ang'eirwo mwaka wa 1793 Januari 21. Mũtumia wake akĩrũmĩrĩra etagwo Marie Antoinette, Queen of France, nake oragirwo October 16 mwaka wa 1793. Nake president ũrĩa watongoretie andũ kũhoya mĩhianano nĩwe ũrĩa ndĩmwĩrire wetagwo Pierre Gaspard Chaumet, nake aitirwo mwaka wa 1794. Na andũ aya njokere rĩngĩ nĩ kũng'eo mang'eirwo na kĩng'ei kĩrĩa gĩtagwo guillotine. Kũguũrĩrio 11 mũhari wa 11 na mũhari wa 12. Na mĩthenya ĩyo 3.5 yathira, magĩkĩrũgamia na magũrũ mao, magĩcoka makĩigua mũgambo mũnene woima igũrũ wa mera atĩrĩ, ambatai gũkũ. Magĩkĩambata maitu-inĩ magĩtonya igũrũ, nacio thũ ciao cimeroreire. Aira aya erĩ nĩ ngũmwĩrĩte nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Na rĩrĩa thikũ ciathirire ya mĩaka 3.5 France yahatĩrĩirie maandĩko mũno, nĩ kwa mwaka wa 1804 British Bible Society nĩ yathondekirwo na ĩkĩambĩrĩria gũtaũra Bibilia na kũmĩtambia kũrĩ andũ. Mwaka wa 1816 gũgĩthondekwo American Bible Society, na ũmũthĩ ũyũ Bibilia ĩtũrĩte ĩndũgĩrie ĩnjĩkĩrĩre mũno, ĩtaũrĩtwo na njĩra nene mũno makĩria atĩ ũmũthĩ Bibilia nĩrĩo ibuku rĩrĩa rĩtaũre mũno na thiomi nyingĩ mũno, tondũ rĩtaũrĩtwo na thiomi 3,312 na rĩkendio copy. Bibilia ĩkendio copy makĩria ma bilioni 5. Ũmũthĩ ona gwitũ Kenya nĩ kũrĩ Bible Society of Kenya ĩrĩa ĩtaũraga maandĩko ĩkĩmatambagĩria andũ othe. Koguo rĩ, aira aya erĩ magĩtũgĩrio mũno, makĩambatio meitu-inĩ magĩtonya igũrũ. Ũguo ũhoro wa Bibilia ũgĩtũgĩrio mũno, na ũmũthĩ ũyũ Bibilia nĩ ĩtambĩte kũndũ kũingĩ mũno. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 11 mũhari wa 13 naho hakoiga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa itũũra rĩu gĩkĩmomoka, na andũ 7,000 makĩũragwo hĩndĩ ya gĩthingithia kĩu. Nĩ gĩthingithia kĩrĩkũ kĩraria ũhoro wakĩo? Nĩ gĩthingithia kĩrĩa kĩarĩ kuo, na ti gĩthingithia nĩ ngerekano, hĩndĩ ĩrĩa mahinya mathĩ mathingithirie hinya wa papacy na makĩũnina hinya.
Ugithoma thiini wa kuguuririo 17 muhari wa 18 nake mundu muka ucio wona niwe itura riria inene rituire rithamakagira athamaki athi. Uguo itura ni mundu muka ucio utuire athamakagira athamaki athi niwe papa na ni anyitirwo na akininwo hinya na ningugwetete ndamwira ni mwaka wa 1798. Anabii ni marathite ati thutha wa miaka 1260 yathira hinya wa Pope ni ukaninwo. Ni waninirwo February mwaka wa 1798 hindi iria General Bathia wa bururi wa France atonyire itura ria Roma na akinyita Pope Pius VI akimuikia njera na agithie agikuira ithamirio. Kuguurerio 13 muhari wa 3 nayo yugaga na ni ndonire mutwe umwe wayo ta wanaringwo iringa ria kiurago. Ucio ni urutani turi thoma o ica ikuhi. Aira aria akwa eri ni kuguurerio 11 kwambiriria 1 nginya 19. Maguta ni Roho Mutheru, utheri ni Jesu. Ugithoma thiini wa Isaia 61 muhari wa mbere, Roho wa Mwathani Jehova ari iguru riakwa ni undu Jehova ni anjitiriirie maguta hunjagirie aria athini uhoro uria mwega. Koguo ri maguta ni Roho Mutheru na niwe waitiriirie Jesu maguta nigetha hunjanirie uhoro uria mwega. Johana 8 muhari wa 13 yugaga ni nie utheri wa thi. Utana wamba warikia kunyita maundu macio riu twicirie uhoro wa maguta. Maguta maya metagwo madamayo kana olive oil ni mahuthagirwo muno thiini wa kirikaniro kiria gikuru na kirikaniro kiria kieru. Ni tondu tene ni gutiari maguta ma tawa na thiini wa hekaru ni kwari na tawa, na tawa ucio waikaraga wakanite hindi ciothe wekiragwo maguta ma madamayo. Ugithoma Thama 27 muhari wa 20 hoigaga na riri atha ciana cia Isiraeli ikurehere maguta makembu muno madamayo ni undu wa utheri hagie tawa ugwakana hindi ciothe. Uguo maguta ni mahuthagirwo no ndu wa gwakania tawa, ni mahuthagirwo no horo wa guitiriria muthamaki kana guitiriria mundu maguta akirathimwo. Uguo maguta maya mari marugamagirira Roho Mutheru. Tuthie na mbere tuone atia. Ni twarikia kuona bata wa maguta madamayo. Reke tuone uria mahuthiritwo thiini wa kuguurerio 11 muhari wa 3 nginya muhari wa 13. Ni guthoma muhari wa 3. Na niĩ nĩngetikiria aira aria akwa eri marathage uhoro matuko 1260 mehumbite makunia. Acio no mitamayo iria iri ona miti iria iri ya kuhangirwo matawa. Mena uhoti mahote kuhinga iguru gutikoire mbura matuko macio ma urathi wao, ona mena uhoti makahota gwatha mai magaruruke matuike thakame na mahurage thi na ituhuhu oririku o hingo iria mangienda. Mau ni maandiko matheru ma Ngai, nikio kirikaniro kiria kieru na kirikaniro kiria gikuru. No ni hakinyire handu thutha wa kurikia kuratha uhoro mehumbite makunia miaka 1260 he hindi moragirwo, na ucio ni uhoro uria ndimwirire wa bururi wa France. Reke tuone muhari wa 7. Na riria magakorwo marikitie kuheana uira wao, nyamu iria ya kwambata yumite irima-ini riria ritari gituri nikamonia bara imahote imorage. Ni hindi iria France miaka 3.5 mahingirie uhoro wa guthoma kiugo kia Ngai na gigicinwo na gikigirio na gukiambiririo dini ingi yetagwo Goddess of Reason. Na tuthie na mbere tuone ati thutha wa miaka 3.5 iyo France mahoyaga mihianano kana mahoyaga muhianano, ni gwacokire kiugo kia Ngai. Mawatho macio magithira na kiugo kia Ngai gigikirirwo na gigikirwo hinya, na tukathoma muhari wa 11. Na mithenya iyo 3.5 yathira, miheho ya muoyo ikimatonya yumite kwi Ngai magikirugamia na maguru mao. Uguo thutha wa thiko 3.5
nĩyo mĩaka ya ũrathi, mĩaka 3.5. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaheirwo hinya bũrũri wa France na gĩkĩrũgamia. Tũthiĩ na mbere. Mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩrĩ na mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ ya kũhangĩrwo matawa rĩ, tareke twĩyũrie wega tũigue nĩkĩ. Kũgũrĩrio 11:3. Na niĩ nĩngetĩkĩria aira arĩa akwa erĩ. 4. Acio no mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩrĩ ona mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ ya kũhangĩrwo matawa. Ririkana, ũyũ nĩ ũrathi, neno nĩ ngerekano. Tucoke na thutha turore ũhoro wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria 4 kwambĩrĩria 11. Na niĩ ndĩracoka ndĩramũria atĩrĩ, mĩtamaiyũ ĩyo ĩrũngiĩ hau, ũmwe mwena wa ũrĩo na ũrĩa ũmwe mwena wa ũrĩo wa mũtĩ ũcio wa kũrũgamia matawa na ũrĩa ũngĩ mwena wa ũmotho waguo rĩ, nĩkĩ? Mũhari wa 13. Kaĩ ũtoĩ ũhoro wa indo icio? Ici nĩcio andũ arĩa erĩ aitĩrĩrie maguta arĩa marũgamaga harĩ mwathi wa thĩ yothe. Andũ arĩa erĩ aitĩrĩrie maguta nĩa tiga kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, nĩ tondũ nĩ waira. Wathoma Mathayo 24 mũhari wa 14 hakoiga, ũhoro ũyũ mwega wa ũthamaki nĩ ũkahunjio thĩ yothe ũtuĩke ũira kũrĩ ndũrĩrĩ. Ũguo ũhoro ũyũ mwega, ũhoro wa Ngai, ũhoro wa Jesu Kristo, ũhoro wa kiugo kĩa Ngai nĩ ũira, nĩ ũkahunjio thĩ yothe ũtuĩke ũira kũrĩ ndũrĩrĩ, na ũrĩa ũkoragwo na ũira nĩwe mũira. Wathoma Thaburi 119 mũhari wa 105, ũhoro waku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa, nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra. No nyende wongerere kiugo gĩ thĩinĩ wa Johana 5 mũhari wa 39, Johana 5:39 harĩa hoigaga, mũtuĩragia maandĩko-inĩ nĩ ũndũ mwĩgeragĩria atĩ mũrĩ onu muoyo wa tene na tene thĩinĩ wamo, na maandĩko macio nĩmo moimbũrĩte ũhoro wakwa. Ũguo maandĩko nĩ kumbũra moimbũraga ũhoro wa Jesu Kristo. Maandĩko nĩ kumbũra moimbũraga, koguo maandĩko nĩ aira. Maandĩko nĩ mũira, nĩ aira erĩ, kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Aira arĩa akwa erĩ nĩa. No tũrathiĩ na mbere gũthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 3, Kũguũrĩrio 11 kwambĩrĩria mũhari wa 3 nginya 13. Na ũrĩa tuonete nĩ atĩ mĩtamaiyũ na mĩtĩ ĩrĩ ya kũhangĩrwo matawa nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ Roho Mũtheru nĩwe, maguta nĩ kũrũgamĩrĩra Roho Mũtheru, maguta nĩ kũrũgamĩrĩra Roho Mũtheru, na Roho Mũtheru maguta niwe ũtũmaga ũtheri wa kane. Maguta nĩmo matũmaga ũtheri wa kane. Koguo Roho Mũtheru niwe ũtũmaga kiugo gĩthereme, niwe ũtũmaga kiugo gĩthiĩ na mbere. Aira aya nĩ maandĩko, nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Athima. Nĩ tũthiĩ na mbere tuone kabuku kau kahingũre kũgĩa mũrĩo ta ũkĩ thutha kũrũrĩra nda. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Tũthome thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 10 mũhari wa 8 nginya mũhari wa 10. Naguo mũgambo ũcio ndaiguire woima igũrũ, ngĩcoka ngĩigua wanjarĩria rĩngĩ ũkiuga atĩrĩ, thiĩ ũkaiyũkie kabuku kau kahingũre ge guoko kwa mũraika ũcio ũrũngiĩ akinyĩte iria na agakinya thĩ. Mũhari wa 9. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio ngĩmwĩra anengere kabuku kau, nake akĩnjĩra atĩrĩ, ke ũkarĩe ũnine, na nĩgegũkũrũrĩra nda, no gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Na niĩ ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ kwa mũraika, ngĩrĩa ngĩnina, na gekanua karĩ na mũrĩo ta ũkĩ, na ndarĩkia gũkarĩa ngĩrũra nda. Reke tũtaũre ũhoro ũcio tuone ũrĩa Biblia ĩrarutana. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Mĩaka ya ũnene wa papacy yathira mwaka wa 1798, andũ nĩ mahingũrĩirwo
kabuku nĩ mahingũrĩirwo ibuku rĩa Danieli na makĩambĩrĩria kũrĩthoma. Mathoma ũrathi ũcio monire atĩ harĩ ũndũ ũgekĩka mwaka wa 1844 na aingĩ ao magĩtĩkia atĩ Jesu nĩ gũcoka agacoka mwaka wa 1844. Koguo magĩkorwo mena gĩkeno mũno metereire atĩ Jesu aracoka mwaka wa 1844. Reka tuthiĩ na mbere. Thutha wa mwaka wa 1798 nĩ twathoma na nĩ twaigua atĩ Biblia nĩ yambĩrĩirie gũthomwo ona ibuku rĩa Danieli rĩrĩa rĩarĩ rĩhinge, andũ makĩambĩrĩria kũrĩthoma na kũrĩtaũra. Na ũhoro ũyũ wa Johana kũrĩa kabuku gakagĩa cama ge kanua na kenda na kũrũrĩrwo nda nĩ kuga gũthoma ibuku rĩa Danieli na kũgĩa na gĩkeno atĩ Jesu nĩ egũcoka, no kwaga gũcoka nĩguo kũrũrĩrwo nda. Ũyũ ti ũndũ mũgeni wa kũrĩa kabuku kana kũrĩa ibuku, nĩ ngerekano ya ũrathi. Thoma Ezekieli 3 mũhari wa mbere harĩa hoigaga atĩa: nake akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, wĩrĩre kĩrĩa wona, wĩrĩre ibuku rĩrĩ, ũcoke ũthiĩ ũkaarie na nyũmba ya Isiraeli. Ũguo gũthoma ibuku nĩkuo kũragerekanio na kũrĩa kabuku nĩ ngerekano ya gũthoma na gũthiĩ kũhunjĩria andũ ũhoro ũcio wathomwo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio o ĩyo 10 mũhari wa 8 nginya wa 10, thikĩrĩria wega haroiga, thiĩ ũkaiyũkie kabuku kau kahingũre ge guoko kwa mũraika. Ngĩthiĩ nake mũraika akĩmwĩra, ke ũkarĩe ũnine. Ngĩrĩa ngĩnina, ona ge kanua karĩ na mũrĩo ta ũkĩ, na ndarĩkia gũkarĩa ngĩrũra nda. Thutha wa mwaka wa 1798 makanitha maingĩ ma Rũraya na Amerika nĩ mambĩrĩirie gũthoma maandĩko na kũgĩa na warahũku, na makĩambĩrĩria kũhunjia atĩ Jesu nĩ egũcoka. Na mathoma ũrathi wa Danieli magĩkora harĩ ũrathi ũrĩa wahingaga mwaka wa 1844 na magĩtĩkia atĩ nĩ Jesu ũracoka. William Miller, ũmwe wa arũmĩrĩri a kanitha wa Baptist, nĩ ũmwe wa arĩa mataũkĩirwo atĩ Danieli 8 mũhari wa 14 harĩa hoigaga, ihinda rĩu rĩathira-rĩ, nĩguo gĩikaro kĩu kĩamũre gĩgacoka gũthira. Ũyũ mũhunjia wetagwo William Miller nĩ ũmwe wa arĩa meciragia atĩ Danieli 8 mũhari wa 14 nĩ kuga atĩ ihinda rĩu rĩathira-rĩ, nĩguo gĩikaro kĩu kĩamũre gĩgacoka gũtherio. Eciragia atĩ nĩguo Jesu agacoka, atĩ kũu nĩkuo gũcoka kwa Jesu. Andũ aingĩ nĩ metĩkirie, na andũ acio metĩkirie atĩ Jesu aracoka mwaka wa 1844 metanagio na mũthuri ũyũ wetagwo William Miller na metagwo Millerites. Na makenete mũno magĩeterera Jesu acoke mwaka wa 1844, no nĩ mũĩ atĩ Jesu ndacokire. Na andũ aya nĩ gũkua makuire ngoro mũno, mona atĩ mwaka October 22, 1844 nĩ yahĩtũka na Jesu ndanacoka, magĩkua ngoro mũno. Nĩkuo gwĩtagwo the Great Disappointment. Ũndũ ũyũ wa gũkua ngoro ti ũndũ warĩ mũgeni, kana ti ũndũ mũgeni na maandĩko. Nĩkĩ? Nĩ tondũ andũ arĩa marũmagĩrĩra Jesu moimĩte Galili na metĩkĩtie ũhoro wake, matigĩte nyũmba ciao, magatiga indo ciao, magatiga andũ ao, makarũmĩrĩra Jesu. Mecirĩtie atĩ Jesu akahanda wathani wake gũkũ thĩ o hĩndĩ ĩyo me muoyo. Rĩrĩa Jesu anyitirwo na akĩũragwo, nĩ makuire ngoro mũno na makĩnyitwo nĩ kĩeha. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩao gĩkĩhana ta gĩakua. Na wathoma thĩinĩ wa Luka 24, twambĩrĩrie 21, tũkona atĩ Jesu nĩ atũcemanirie na erĩ ao rĩrĩa mathiaga Emau. Na ithuĩ-rĩ, hakoiga atĩa Luka 24 mũhari wa 21, no ithuĩ-rĩ nĩ tũreregereire atĩ nĩwe ũrĩa ũgakũũra Aisiraeli. Na ningĩ hamwe na ũguo wothe-rĩ, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa ĩtatũ nginya maũndũ macio mekwo.
Koguo mari na kieha muno ni tondu Jesu ni akuite na niguo marehokete ati ni ekurehe thamaki ni ekuhanda thamaki wake. No Jesu amathikiriria ona uria mena kieha ni endire kumateithia. Koguo ekire atia muharu wa 20 ungithoma Luka 24 wambiririe 44 uthie na mbere hakoiga agicoka akimera atiri ici nicio ciugo ciakwa iria ndamwirire riria ndatuire na inyue ngimwira atiri gutire hingo maundu mothe matakahingio o maria mandikitwo uhoro wakwa watho-ini wa Musa ona mabuku-ini ma anabii ona thaburi-ini. Hindi iyo agicoka akimahe ugi mamenye wega maandiko. Akimahe ugi mamenye wega maandiko. Undu uria moya ati ni muico wa thi githe kiari o kiambiriria gia kuhunjia uhoro thi yothe. Koguo arutwo makua ngoro macokire kumirirwo ni gikeno na magicoka makiona ati mena wira wa kuhunjia uhoro uria mwega thi yothe. Reke tucoke kuri andu aya metagwo Millerites. Andu aya metagwo Millerites mendirie indo ciao makihunjia ndumuriri na mwihoko ati Jesu ni eguka mwaka wa 1844. Arega guka ni makuire ngoro na makeigua kieha, amwe magicoka na thutha, angi magikana witikio wao, na wale angi makienda gutwiria uhoro ucio wega. Haha niho haciarirwo kanitha wa matigari, noguo witagwo kanitha wa atumwo, noguo witagwo kanitha wa Ngai. Uria moya ati ni muico wa thi githe kiari o kiambiriria gia kuhunjia uhoro thi yothe. Andu aya metagwo Millerites moimite makanitha ma ndini ciothe na magite ngumo bururi wa Amerika ni undu wa gwitikia ati thi nigathira na Jesu acoke October 22 mwaka wa 1844. Muhunjia uria woikaine muno hari uhoro wa kuhunjia ndumiriri ino etagwo William Miller nare wa kanitha wa Baptist. Gikundi kiu gietagwo Millerites kana Adventists, no tio SDA. Ugithoma thiini wa kuguuririo 10 muhari wa 11 aria matuire na ati ni meguthie na mbere na niyo tweta matigari na tuiga niyo kanitha wa atumwo na tuiga niguo kanitha wa Ngai. Aria matuire ne meguthie na mbere mathoma thiini wa ibuku ria kuguuririo 10 muhari wa 11 monire atia. Gicoka ngirwo atiri no nginya ucoke urathe ringi, urathe maundu makonie iruka nyingi na nduriri nyingi na miario mingi ona athamaki aingi. Thutha wa guthoma na gutwiria muno ni monire ndumiriri ya kuheana ya araika atatu. Ndumiriri ino ya araika atatu yandikitwo uhoro wayo thiini wa kuguuririo 14 wambiriria 6 uthie nginya muharu wa 12. Undu wa mbere ni ati ndumiriri ya araika atatu yaragia kana ikagirira hinya uhoro uria mwega utagathira. Ucio ni uria witagwo good news, uhoro wa Jesu Kristo. Ndumiriri ya muraika wa mbere yugaga atia? Yugaga witigire Ngai na mumugoce we amu ihinda riake ria gutuanira ni ikinyu. Muthathaiei ariwe wombire iguru na thi na iria riria inene ona ithima cia mai. Andu aya akanitha wa matigari ni macokire makiona ndumiriri ya muraika wa keri iria imuharu wa 8 ikoiga neigo Babyloni ri itura riria inene neigo o riria rinyuithitie nduriri ciothe ndivei ya marakara ma umaraya wario. Na ndumiriri ya muraika wa gatatu ri ni riku iroiga mundu ainamirira nyamu yo na muhianano wayo na etikira gwikirwo ruoro thithi kana guoko, acio mainamagirira nyamu iyo na muhianano wayo niakanywa ndivei ya marakara ma Ngai na anyarirwo na mwaki ona uviriti. Iyo niyo ndumiriri ya muraika wa gatatu. Na muharu wa 12 ukirikiriria ukoiga andu aria magakorwo makihunjia ndumiriri ino ya araika atatu ri ungimamenya naki wa andu ungimamenya naki andu aria amure ni aria mamenyagirira mathani ma Ngai onaguo witikio wa Jesu. Twathoma toiga atiriri ati
Hĩndĩ ĩrĩa andũ makuire ngoro mũno 1844 nĩ ũndũ wa Jesu kũrega gũcoka kana nĩ ũndũ wa Jesu kwaga gũcoka, amwe magĩcoka na thutha, arĩa angĩ magĩkana wĩtĩkio wao. No nĩ hatigarire matigari nĩguo kanitha wa Ngai. Na hagĩcoka, na no tũreta kanitha wa atũmwo, no tũreta kanitha wa Ngai. Na rĩrĩa matuĩririe ũhoro, mathoma Kũguũrĩrio 10 mũhari wa 11, makĩrwo, ngĩcoka ngĩrwo atĩrĩ, no nginya ũcoke ũrathe rĩngĩ, ũrathe maũndũ makoniĩ iruka nyingĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ na mĩario mĩingĩ ona thamaki aingĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mathire na mbere gũthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio, hĩndĩ ĩrĩa mathire na mbere gũthoma ũhoro wa ũrathi, nĩguo makorire ndũmĩrĩri ya araika atatũ. Na ona ũmũthĩ ũyũ kanitha wa matigari nĩ ũrathiĩ na mbere kũhunjia ndũmĩrĩri ya araika atatũ. Ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndũmĩrĩri ya araika atatũ. Na no kanitha ũmwe tu, kanitha wa matigari, na noguo kanitha wa atũmwo, na noguo kanitha wa Ngai, no tu mena ndũmĩrĩri ĩno ya araika atatũ. Nawe mũthikĩrĩria rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku rĩrĩa Ngai aragũtũmĩra ndũmĩrĩri nĩguo wĩharĩrie. Na ndũmĩrĩri ĩroiga atĩa? Tiganai na mĩhianano, thathaiyai Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Ririkana, nĩtuonete ũrĩa Ngai aherithirie Western Roman Empire, nĩtuonete ũrĩa Ngai aherithirie Byzantine Empire, akĩmarehera Mũithĩramu nĩgetha oke amaherithie nĩ ũndũ wa kũhoya mĩhianano. Na ũmũthĩ nĩtwathoma twaigua ũrĩa Ngai aherithirie bũrũri wa France nĩ ũndũ wa gũkana maandĩko, nĩ ũndũ wa gũkana Ngai, na nĩ ũndũ wa kũherithia andũ a Ngai. Koguo rĩ, andũ aya othe maherithagio kana mabũrũri maya maherithirio nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra ũrutani wa papacy kana ũrutani wa papa. Ũguo noguo Ngai arĩrehe matũhũhũ kũrĩ arĩa mareganaga nake na kũrũmĩrĩra ũrutani wa papacy na kũrũmĩrĩra ũrutani wa nyamũ, na nĩguo umanĩte na ũrutani wa ndamathia. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũragũkinyĩria ndeto ĩno tũgakwĩra ũhoro wa ndũmĩrĩri ya araika atatũ. Nĩngũkũhe rũgano. Nĩ kũrĩ rũgano rũganagwo atĩ nĩ kwarĩ mũtumia ũmwe warĩ mũtongu mũno na nĩendete Ngai mũno. Na hĩndĩ ĩmwe nĩarotire kĩroto atĩ Jesu nĩegũka gũcera gwake mũciĩ. Koguo athire akĩharĩria, agĩthondeka mũciĩ wake mũno na akĩruga irio njega mũno makĩria. Na tondũ Jesu amwĩrĩte egũka thaa 7, agĩikara eharĩirie. Na hĩndĩ ĩrĩa ciakinyire thaa 7, kĩhingo gĩkĩhingahingwo, agĩteng'era kĩhingo-inĩ kũrora nĩgetha kanyite Jesu ũgeni. No rĩrĩa athire kĩhingo-inĩ ahingũra, akorire nĩ mũthuri mũkũrũ, mũthuri mũhũtu, mũthuri mũtarũkĩre. Akĩmũria, nĩũĩ hihi nĩnjetereire mũgeni wa gĩtĩo mũno? Tamba ũthiĩ, tiga kũhe ũhoro, ũthiĩ, ndirĩ na mathaa nawe, thiĩ, nĩnjetereire mũgeni wa gĩtĩo mũno makĩria. Mũthuri ũcio akĩgarũrũka agĩthiĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio aikarire thaa 7 akĩhĩtũka thaa 8 igĩkinya thaa 10, 11 thinacara, Jesu ndokire. Rĩrĩa athire kũria Jesu, nĩkĩ ũnjĩrire nĩ ũgũka na ndũnoka? Amwĩrire atĩrĩrĩ, thaa 7 he mũthuri ũgũkĩte kĩhingo-inĩ gĩaku. Akĩmwĩra, ĩĩ nĩndĩmuonire. Nĩ niĩ nyuma thĩinĩ wa mũthuri ũcio, mũthuri mũkũrũ, mũthuri mũhũtu, mũthuri mũtarũkĩre, mũthuri mũconeneini mũno, nĩ niĩ nyuma harĩwe, na nĩ ũregire ũhoro wakwa, woiga ndũrĩ na thaa naniĩ. Mũrata wa Mwathani, ũmũthĩ kiugo nĩ kĩrahunjio, na ndingĩenda ũkorwo nĩwe ũkahana ta mũtumia ũcio woigire ndarĩ na thaa na mũndũ ũcio nĩ tondũ nĩamũirĩire gũtarũkĩrwo, nĩ tondũ nĩamũirĩire ũrĩa ahanaga. Thikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Ngai, no gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo ihinda rĩaku rĩa kũigua ndũmĩrĩri ĩno. Hoya Ngai ndĩkae gũkũhĩtũka wĩrĩte atĩ he ndũmĩrĩri ũngĩ wetereire gũkanaigua.
Hĩndĩ ĩrĩa Jesu acerire itũũra rĩa Jerusalemu, arĩona nĩ arĩrĩrĩire, amenya maũndũ marĩa marĩ makore itũũra rĩa Jerusalemu na ũrĩa rĩarĩ rĩninwo nĩ thũ. Oigire ciugo ciĩ thĩinĩ wa Luka 19 mũhari wa 44, akiuga tondũ nĩ wagire kũmenya hĩndĩ ĩrĩa wacereirwo. Mũrata wa Mwathani, ndingĩenda ũtuĩke atĩ hĩndĩ ĩrĩa wacereirwo, hĩndĩ ĩrĩa wareheirwo ndũmĩrĩri ũhoro ũrĩa mwega, atĩ nĩ wagire kũmenya. Rĩrĩke tuone maũndũ marĩa twathoma mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro na njĩra nguhĩ. Kabuku kanini kahingũre nĩ ũrathi wa ibuku rĩa Danieli. Gekanua karĩ na mũrĩo ta ũũkĩ, na ndarĩkia gũkarĩa ngĩrũra nda. Nĩ mahunjio marĩa mahunjirio mĩaka-inĩ ya 1840 nĩ andũ ta William Miller, marĩa mahunjagia atĩ Jesu nĩ egũcoka, no rĩrĩa aregire gũcoka, andũ makĩgĩa na kĩeha. Aira arĩa akwa erĩ nĩ maandĩko kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Na niĩ nĩngetĩkĩria aira arĩa akwa erĩ marathage ũhoro matukũ 1260 mehumbĩte makunia. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa maandĩko mahinyĩrĩirio na magiririo nĩ Pope kuma mwaka wa 538 nginya mwaka wa 1798, mĩaka 1260. Nyamũ nĩ kamonia mbara ĩmahote ĩmorage. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩahatĩrĩirio mũno thĩinĩ wa bũrũri wa France kahinda ka mĩaka 3.5. Kĩrĩndĩ gĩkĩrorera ciimba icio ciao mĩthenya 3.5. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩahatĩrĩirio mĩthenya 3.5 ya ũrathi nĩ mĩaka 3.5. Koguo kũrĩa France marangĩrĩirie kiugo kĩa Ngai ihinda rĩa mĩaka 3.5, na mĩaka ĩyo 3.5 yathira, kiugo gĩkĩhingũrĩrwo, gĩkĩambĩrĩria gũtaũrwo na gũtambio thĩ yothe. Nĩ wega mũno mũthikĩrĩria nĩ gũthikĩrĩria, na wĩruti ũrĩa ũngĩ tũrĩcoka gũthoma nĩ wĩruti wa nyamũ ĩhana ta ngarĩ ĩna mĩtwe 7, ithu ta cia nduva, kanua ta ka mũrũthi, ĩna hĩa ina managĩ ma ũnene 10, na mĩtwe yayo ĩna marĩtwa ma kũruma Ngai. Nĩ ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13. Kũguũrĩrio 13. Nĩ wega mũno mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria, rekei tũhoe. Twĩna ngatho Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe twathoma. Tũrahoya tũteithie tũtaũkĩrwo, na tũrahoera mũndũ ũrĩa wothe ũraigua kayũ gaka etĩkĩre kwĩharĩria nĩ ũndũ wa gũcoka gwaku, na etĩkĩre kũregana na ũrutani wa nyamũ na mũhianano. Mau nĩ mahoya maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thengiũ mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Mwathani akũrathime.